ne boss Kuma aragia na thimo atugira mundu mugi boss yo ogete kwa muhiki ale to amarira matige orozi wa guthie kwa nyumba ya muhiki ona uria kimainire na matiguaga Jacksam ona to Jacksam Kariuki wake arutara akimera nyumba utari haga mwana gitigana nayo yes ni Kariuki wake arutara ni amainire akimera nyumba utari haga mwana geri tigana nayo utie twike ati muhiki ate ikaraga haria Kasarani na uikaraga Zimamani na ndumuri hagira nyumba no urenda gutua ati kuu ni gwaku ati waumira waingira matatu handu ha kuingira matatu cia Zimamani ukaingira cia Kasarani ukarara rungu ukiuma kuo ugakorwo hana oge atatu ajata ugakorwo wi umwe wao wagie na thimo utakanywereire ndoika rita muthuri ani jomura kakiro ndale kaketo niki urauga no ikiburi kiruma gigitiuragia muguguta we Purete kurari egwatagia ruhuo emoro tutire ari ande to no thimo ara ruguru riri ara ruguru riri na mukwandiki ni wewe ku nyumba angemenya we ku no abutu wira gwire maisha sio mchezo unadia kuona maundu matari maithako hii si mchezo watu tinde ati ukiwa thiko ici let me tell you ate gukorwa ati na mundu ati mwega Nairobi muiretu ati muthaka aya marendo na we hano uguo ri hau ono hana ati abadu kuri andu me iguru riaku mafia na me iguru yaku kinya ni undu wa mafia ngikona me arerie Ruben ageria how they attract Nairobi tumite andu meite ugacoka kwa mukumbi maundu maria ona guo ukari undu munene wa chief ukarigwa atiriri andu eretwo uguo giciarwo ndwerirwo ni ugakora face iyo muturire-ini waku ni kuru wetha imagine mundu akwirite ona ni aracoki ndari kundu athiite no nake Saitani tho ni muthogothania ri agathogothania kiundu hau uguo Land Road akamwire imite ri uyu mwanake yoka ewa iko ucio ni Land Road we ku na ni wakora agikira shati ri we ni kiuria kiriko kingi ungiuria we mundu mugi ndore aga nyumba ndio mwe muthuri thai ucoke hure weru kumagia hau aragia na thimo muthuri thai ucoke hure weru gwire Nairobi gwicuria tu kana nywe ndawa ire inyuagwo uguo cokerere mukumbi nake ri akuona ri ndikaga na andu tawe ani Nairobi ndi nda kunyitia muno no igwete hindi mamanda kwa kiuga ati siasa ndi nda gwikirwo ngoro-ini no igwete akiuga o uguo naguo wendo Nairobi ndi nda gwikirwo ngoro-ini Giono adaro ndagire kamono Zakaria mukurino uria muthomu na mukurino ndronire by the uko Facebook urahikiria muthungu akurino othe marari uhoro wake no wadaro tariti na muonete ona mukurino urahikiria muthungu kuria kama ma abroad agorino othe utiro thaira kwa associate nake no ni akwa kiremba mukurino cio mutumia ni aringwo kio na amukagire raini kari gani arika ona nie ngendete muno ni Dr. David Waigua ni kuhikia muthungu no nginya muhiki ucio muthungu ohwo kiremba ekirwo gacuka na ehumbe mabiriri riu kiuria giakwa netiriri wa ndaro uyu niwe mukiria mukurino wa mbere kuhikia muthungu ni ndire ndaigua by the way riu ndirakiuria wa ndaro uyu wa ndaro ena history ya dini iyo netho korwo niwe wa mbere ri magithondeke kwa ndaro agithondeke pembiro ya guikiria uria tietwe wa ndaro tukimwe tigiti athie yetha akomuhe kiremba akinye ndumiriria akurino a Kenya uku bururi-ini akinye ndumiriri akurino manduma manjira njuke na ndumiriri no nginya abe ahumbo kiria ndukihumbirwo uraya gakuo ga githuri
no beiro kanitha ine guku ndera kwira Ruthu wa Kariuki atiriri tutingitambura we mutumia mukurino ahikitio ni muthungu aca tutingimutambura no mukurino mundu muiru mukurino gutwika ati ni ahikia muthungu ri that is historical ndaigua toria mundu gwitwo ria ethagwa thia mwanake wa ngeria wa kuria kihiu mwiri Martin wa Janet umurie we aritie tiga kwaria gukuhaniriria na thungu igana kwa atumia